Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gĩthĩnji ũrĩa ũrĩ Kinangofu nĩ kũmwe arutwo a tene magĩtongorio na mũikarĩri gĩtĩ Gĩkonyo wa Gathĩmba marĩ ũnyitanĩri-inĩ na aciari maranyitanĩire gũcenjia ũthiũ wa thukuru ũcio na gwaka nyũmba ya mĩcemanio ya kĩrĩu ĩrĩa ĩrĩhũthĩkaga nĩ arutwo o ũndũ ũmwe na aciari hĩndĩ ya mĩcemanio. Nĩ gĩko gĩa gũcenjia ũthiũ wa mathukuru o ũndũ ũmwe na kwarahũra ikĩro cia mathomo, ihoya rĩgĩikio kũrĩ anyiti itemi ngũrani gũka hamwe na kwarĩra njĩra cia gũcokia riri wa nahau kabere wa ngumo ya mathomo Nyandarua. So kwa ile tuna strength kadwa Gĩthĩnji ne tono haha ne turamenya maundu maingi nimekuma na tugwikirwo maundu manene the more appreciate maria manini murekirwo the more tugwikirwo manene. Thirikari nene nĩ yũrĩtio kwaga gũthoga mũtaratara wa ũheani wa basarĩ mathukuru-inĩ, kuona thirikari cia matũũra nĩ inyitaga itemi rĩa bata harĩ kũhũra njeki mathomo. Tukitwara igoti-inĩ cira warĩ mweri 18 tukicira ũraikio na hau mbere, lakini sisi kama Council of Governors tumesema sisi ndio tuko county, tutigirwo county itu tũrĩahe hinya nĩ katiba. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.